Mwamukeri ma Gotangariaro huo Emegata Rebororo rina roimire ri ndakire hende mwe ngiuga ko rindo wa jari ngaro yakwa ri tamaka no kumucokia yes tondu gutiri rwimbo rwitha rwimbo ruru na the truth ira iragwo thiine wa rwimbo ruru ungithikiriria from the word go yes ciugo iria cia ni ciugo ndito muno cia mundu muhinyiriku muno gwakinya ni wendo tathikiriria Igua ucio ni mundu renda kwehera thino arauga ko kwa mweri kwi nyumba cia guikarwo akauga ni kwirutaniria ingirutaniria koguo okoro guthiagwo na matatu ri ingeingira matatu na no ngerie muno gwetha fare wanyita nyambate nginya ku kwa mweri nginya kwa mweri na tondu okoro tigwa kwa mundu agerehagwo handu agakari ni njui no ngore kundu kwi nyumba cia gukombora by the those very strong words rucio ni mundu kwirite atiriri atendie no nyume thi no ni undu wa handu hangi ni undu wa maria unjikite ana ti undu wangu ni undu wa maria unjikite maithia maithu ni igua korogeti wambe aliganire rurageta itumbera momoero nyame wene ashonge Kaisa moteine konya nerera Ndengeria rohu amie ndaraga Ay na no wewe tuporu twa muthemba ucio gagukuruageria ndoro-ini gagukurueria meigua-ini reke ngwire ndari ruo atagwikirite thiini wa thino mara ni arehire muhiki nyumba mara ni athire na muiritu wa wira mara aganyiteirwo angako mara agakombeire agaubia mwacoka waigua ni mugutigana gagacoka kuria kwi family yanyu agera family yanyu reke inde mwire ona aigua ngiwa ni eguthie ri au atire wira kaundu wengire kaiganu gatari na kuria kari agatua kirima agatua kirima na maundu ma baithe ni maundu matirika gatumia muno women hurt more tondu men ri wakinya ni emotions ri ni ciuma kuraihu ne ukona mundu ucio ni mani alafu no ende ni bali sana cia men ri ni ciuma ga dipa they are dipa itie onanagia mundu meka kiundu agakiviru na brain not emotionally akivira na bwaga na hau ta imagine ekite kiundu akanyitwo tuge tare ri matu igua gati okone ta micie tondu maundu macio no mari yaga andu muno ri ukaigua gati mundu ucio ri ni aturire ndugu na muiritu wa wira nwanyita na agakorwa ati undu ni ekite hinda iraya muno ni mambo amekuwa akifanya kwa muda mrefu nwanyita anyitwo handu hone ni uru ri abagia kuria atiriri handu ndiranyitirwo atia bai ucio ni mundu rume kaitale mundu rumekami ingenyitwa ati handu hau by the way akambia kuna kana hihi ne kali uraugire ndi ndatigire thimu nyumba ri ai ndatigire thimu atia message ndandikire muiritu wa wira hau niho nyina mburu na ile message iyo ndandikire muiritu wa wira ndandikire muiritu wa wira iru ndamitigire yake by the way ngicoka hau by the way no kone gutire handu hangi tondu ndigweci he handu hangi ndarona mehia make where else the woman by the way ni gukua rakua because of the betrayal ni gukua rakua ni betrayal na kwagirwo kiene na hathi yake gushushwa no anyita mundu ma mothe amarora kamona oguo agikira gake uri atiri of other people no anyita muiritu wa wira muiritu nyandikite ngaiga haha no anyita rira by the way maithuri atangikireka no anyita no mundu mekirite kona india konagia atiriri aya no by the way mundu gikarite nake miaka iri agacoka akanyira aramenyirie atia by the way amenyirie atia by the way kai ni ria ndamunire ritho de balcony akona ke handu ari akinyola como tukaneria mawendo
kumana ko oinoke na covid yes ukimana ko uinoke na tunyamu tungi twitagwo 9 to 9 yes twitagwo atia tutukiria tu this one. Which one? The one that is pressed. Yes, let me go there. A lot of legs. Because of sleeping in cheap projects. And you are going to revenge. You think of revenging. Yes. You come with them. Yes. Imagine nyina ngari agikuri oguo. Na ni kuegate ama ithe wa ngari madakuohera. Tonda na kuohera maita maigiri mani kundu aduire karimu. Tamakona ciugo icio no itumeurire. Yes. No riwe ngoro-ini yaku hagiri kwiraga atiriri. Ai niki riu uyu akweni no hiki atumia atatu. Men batikona emotions. You are not thinking. Yes. Utoki ati ni ugutonya. No tonye wega thini wa rihia riu wikite uria. Nduhotaga gutonya. Acha maikarago uku guo marerete iguru. No anyita. Yes. Ukira kori atiriri. Ai. Fana. Ni wara kinege na ni ukinikekira na no rita riu rimwe tu aranyitire. Kihana tano amanyite goiko cia. Ai. Ikikana mai ni mo we haru gokora hira ni reihu. Yes. Na ramenyeka. Na rio kuda uti kundu wathiete. Na she's there. Yes. He's there. Na ri kundu wathiete. Those are men. Hindira mutumia na kereke ngoire. Hata hapati usingizi. Akiamka macho ni red. Yes. Iromo ni nyibu. Ni uri aririte maitho, aririte nginya makaiba. Anyita. Mayuru maratia gwatia. Ni uri araira kimira. Anyita. But you are there. Yes, to be planning everything is fine. Yes, that's why he's telling the man, you have mixed me up and down with beautiful girls and one time. Gathuri gathiete kuria gathire gagiuka gekirite amwe na uria ungi. He was caught. And when the lady asked, or the woman of the house, he jumped. Yes, he jumped to the story. Yes, saying that it was somebody who came selling them and they tried. He was asked, where is yours? And he asked the lady, how could I have carried it? It was smelling sweat. Maya wana chekani maikina meruo. Ni magagirireria. Na yoka ndu akaribo. Na ginya kiria cietagwo ndu atumia cimehakaga ugoka nacio ciakitwo guku gucatini easy lipstick lipstick no uka nduga a very strong cologne. Yes. Mutumia aramenya cologne yo ti ya nyumba yo ti ya nyumba na ni yo ndure muguri atete uthire handu ati ni kugeria kugeragia agakuria umwe yo no anga he nda hagi muige wa njoroge maita matatu ndia cia no anga we kwagite yo. And there you know you have been caught. Ati muigai wa njoroge. Yes. Agirugamia haha uria kwangire nyamu yo ri. Itagwo ndui. Cologne perfume yo. Uria kwangire magirugamia na muigai wa njoroge ri. Hi, there are no similarities. Yes. In fact, you kwa kile hakuwa hana na Mary Lincoln. Kana wajiro tu maraka aja. No lege mwike kasha. Tena kwa kile nyamu very strong. No atomugotira kiande. Maria wanajika. Ni maigira meruo. Twina akiri no ndugirwa njiri ni kwaura drake inuka nditiguo riu ria ndake inukire no amenya riu ugithiaga ringi hau agikora tondu ciana ithacokire thukuru marangi koma tene
na thiko ici miaka itu no amenya ya kurwo ni toro utuko ukorwo ni toro wega na mbere wonete ri ndui hatire bata utambite kuigua hatire bata witidoke ugithio riri nenda ukamba kubanga icha kuu uguo na kugia nyina amburu no uhihirie waru hau eto marigo ndironete wina tuo gukui Ogekia na twire ogekira wau ni okuigwa wega kubanga icha na wamenya no makigurire mapani meho magaruranagia kindu gikagarurania kaima ki roast yes ndurona ukamwe ukagerigwa ati niki uyu ukamwira ega nduraigwa toro na kuria kari giki ukamwe no ndugere kahwa gitiguo yes getha toro ure pio getha tinde ukimugia muthia na ka is your wife yes wacho kamugira maguru make hau uguo kamumoya maguru akona we very romantic no ndaramenya ni mayora muya ndagathi toro tene wazo kariwe maure niguo mundu wana ni ambia guturuka ri maturukagira ite-ini omako manogete ona akagutukira ambia guturukira hau agitonya rukura kwa social media akembia gukirora aria matagikomete yes muke discuss maundu mere na matatu oku na ku ni kwa ndironire karuka no ndiraigire no ngukuhe na nikega indie ndironire gekega tondu riri andu thiko ici ri andu thiko ici tiega na ni ngai tu ugutuhonokia ni ngai ugutuhonokia Mungu tu ndiata tu save yes no anyita uri ndigwite horoni ukamaki ucio muthuri ri ndia ka ni mukare ndagute kana na gukura South Africa ndio kana mukare ndagute kana no kwenda kumugagaia kaniki mutumia ri ni agiukaga no wakiona riu mathaini mahwaini riu to gugikwira kabisa irari hori wageikara hau no gakora mutumia ni ambiriria guturuka muchongo ico ri nyona magucia kapiru agakomera na agakomera moko make nitiguo riu maitho marorete TV ni no ni athie ki ni athie toro we riu ende uri ko mugeria handu hariku hau nigetha agithio riri muthuri ri acoka nake agatonya kuria kitchen no anyita atonya kitchen ri uri uhoro kiheanwo ri ni nyumba ina nginya kamera no ndio kana ukiriganirwo akiriganirwo agatonya kitchen atonya kitchen ri agetha ndui kitchen kaigena kaingi gutiagaga nyamu ikoragwo ku igoko ndutire thigiriri kwina nyenje na nyenje ni kuri njire njaga kuma karia kanini nginya iria nene ciekiria na no kore nginya cibagathanwa kuuriko rege ndutangikora na niko wona kuguko na nginya njagathi muthungu ni ikihitana na nyamu iriku na mbea ona cio ikihitana na nyamu ici icio cingira ku riu ati athiaga akoya kindu gitagwo akanyita kanyenje kanini no anyita kanyenje kanini riu agoka nako akamwikira gutu akamutumia kagutu oi eure ni mahoririe kamera anyita no ri mutumia wake ri ni athiete thibitari maita meri akarutwo ke nyenje gutu maita meri riu ni aracokire reciria we mwene ri amenyera guthiaga gathuri gake ni kanyuaga amenyera guthiaga and I invited the camera guys no anyita tondu we kamathabu make ri akona ithanye jesu imutonyagira ke sitting kuri kuitonyagira anyita riu agita the man who had installed the camera and he restored them anyita riu niguo nire ati kindu ta wiki igiri uguo hituku tondu ndonire rugano rutari rwa wiki igiri hituku ri niguo nire muthuri wake we Friday mweri muthuri wake ri magikara hau makambia kwirora ibindi na makiaria maria kenu muno makenete muno etiguo makirora ma movie na ibindi agicoka akigira ma halves mario nake hau akigira ma halves ayuka akiga hau ayuka na makok o ni mundu toy kunywa nyambo icio akigira makok na ma water hot chene orimo amada my ice cubes I'm a cold water. What's wrong with you? Oh no, mate. Hot water. Te hot water. Hot water magwika atia. Kuria yumete mundu ucio agikuona ugiko uguo agikuhura higiri na kurakara niwe. Na cokia mirihe. Yes. Agwire go to hell. Yes. So, narayona hau. Anyita. Riu ni kurara. We ndari
na chuguri ndarenda kurora ati kana nyenje cingagirira riko cingagirira ku kana cingagirira ku weru no ukirorera makamera kuria ito ni mundu ukoretwo akirigwo ni atia kurathie na mbere ni kwirorera hau ni honire riria akomire aikiona muthaka mundu hau etoro akomete aka video kwanga keho komete akingorota agichoka akiona muthuri wake okira akela ni hera haria kumuonaga agithie riko kuria thiaga maboxi ni maciake mwana akingura maboxi kumbe ni nyenjerera ni nyenjerera nwe ne akinyogetha kana ge kuingira gutu ndukigetha eno akigana kiria nene bio iyo no ukire na ndiriro riu ri akona akimwona acokete amwona acokete ri akimwona akinyita gutu kahora agarigia Jejeri. Nwe jeje. Jejeri. Jejeri ni ona ni irima ni kuria kuraga tondu ni kunyititwo imo moko-ini ma mimi uragi. Ni ona ni irima ni irima. Ikira. Na githeti guthie ta ngari njeru. Agiona agiukira. Irima rima matu. Riu ni arakimwonire riu kai gwikire na cira kuria kwao ku South Africa no wa bare ndio ati araugire ni wa kundu gwitagwo kwa Zulu Natal ku ndio niku no ndiciragia ni ku mundu uria wetagwo Zulu etagwo Zulu kana Jacob Zuma Jacob Zuma etagwo Jacob Zuma ni Jacob Zuma etagwo Jacob Zuma uko gwito twari na Jacob Zuma ni Jacob Zuma riu ucio ni Jacob Zuma gwicira no wako tondu ko yatuika kwina cira munene muno omere ati mathiete magoti-ini ri ni mamba gwita muhiriga riu ithe wa mundu uyu ri wa mwanake ri ni aronire video anyita arona video aloga that's my son riu arona video ri aroria moria atiriri morio vio we ngurerete yo na kera mwira baba niguo underete ngurerete woyage nyenjo gekiraga andu matu na kera mwira atiriri riu ri nyamu ici na tutie nyita tuthinjeri nyenjeri na no ori ithagia ri na githe titonya na kuu thiini ikarore kana ari hakiri Tamulanya na tatra. Wewe. Tamurona ni nyana ale mutatare hakiri. Nyoje kigirira gutuno ithi hakiri ni. Aza. No hota kurora cothi. Ndegethie andu. Utiremekia ithiete na kuwu. Aza nguma gutu. Ndegethie. Haiwezi. Itonye na kuwithie na kuwu. Haiwezi. Na ecothie yone ni mabe. Ndore hakiri. Hakiri cia guciga na kiria. Ciga na 30. Ona ndore hakiri ikare ku nigetha at least hakiri ukorwo na nyenje. Icoke na gukwira murume. Hakiri ciake ciga na 30. Kwa nyiri kuri 30. Yes sir. Ito itikuraga. The plums. Akiri plums. Itire guito. Akiri kana. Muthiri akaigua atiriri ngai kugona ndiga ici hakiri ciake itigana kibego kia kiria kiembe cigana 30 jeje kamwe njoke kuhurire mbica ngoke ngoni no kindu makaruta wira ucio ke dauti aye atiriri thino turorete ku thino ri where we headed cia muthurire where are we headed na wenda ngura ndu mararirio ni majini haho kanjira gutire jini tiko jini no gikoguo atagata ona ohoro ndo no ikara hau omionete uguthete turunje kidogo kana andu makigucagia bagi ona kiuria ni atiriri we tari we no gikuga ni kuri nyenje taza ugika ati riko gutire ucio nginya nduru wa ire ikorago akamenyera kuruta iria itari nene muno akamenya agwenda twakie nyenji tunyenje twakie nyenji toto nini kagata kurite gatumbitie mathagu kau ndiko kega gathiaga milioni kau irima ria gutuge gutonya wega kau gathie gakarwe kana ari hakiri gwire Reno haria turorete ni ndirona karumbeta gatigå ikara ni andecitie muthuri gwire atiriri indo turie
Cito. Eni. Todo etiquette ukojo. Kabe kadalili ciothe ko taraciona. Eke wagite riu. Ako muthuri agukira ikarite na Kenya giake. Yuri kagira nyenje. Ekira mu. Ano gwite mu gwa igite nyenje gutihugagia mwene. We